Wĩ mwega mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbe TV. Njĩtagwo Courage Whites na ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wa mohoro mwaki. Rĩu mũndũ gwĩtwo WINROSE Wangui ũrĩa warĩ wa inooro metha ya mohoro nĩakoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ ũrĩa warĩ muthuri wake nĩgũkorwo akĩheana ndeto cia ũrĩa kĩhiko kĩao gĩakorirwo gĩa gũthira. Ũrĩa warĩ muthuri wake akauga atĩrĩrĩ atĩ same story for 7 years. It could be better if you spoke about your current relationship. I find no reason to keep dragging me in your shameless stories. What if I decide to talk? Move on, get another story to spice up your marketing strategy. Every time you want to introduce a new project, you must mention the past and people who are no longer in your life. Move, and if you must talk about marriage, speak of the current one. Ama there's nothing interesting about it. Move on madam, wachana na mimi. Ũguo nĩguo Rubeni Kĩbati ũrĩa warĩ muthuri wake arakorirwo akĩmwandĩkĩra mwena wa Facebook na akonania ti mũkenu na ndendete ũrĩa WINROSE Wangui akoretwo akĩheana rũgano rwa ũrĩa kĩhiko kĩao gĩathirire. WINROSE akĩheana rũgano rũu augaga atĩrĩrĩ atĩ ahikire o thikũ 49 na kĩhiko kĩao gĩgĩkorwo nĩ gĩa gũthira. Agatarĩria rũgano rũu ruothe kuma ũrĩa mamenyanire na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Rubeni nginya harĩa hakinyire nĩ hakũhikania na mũico thutha wa thikũ 49 magĩkorwo nĩ megũtigana. Icio nĩcio ndeto iria tũgũkũreheire mũthenya wa ũmũthĩ, no ngũrie ũhote gũ-subscribe na nĩgetha ũkahota kũmenyithio o hĩndĩ twoka na gavideo kangĩ kerũ. Also gakengere kau ũrona hau ũguo screen-inĩ yaku ũhote gũkahutia nĩko post notification bell.